Kaingĩ rĩrĩa mũndũ agĩa mwana wĩna wathe nĩagũmagĩrwo nĩ ciũria nyingĩ, ciũria egwĩka kana kũrĩa angĩona ũteithio mwana wake akũre ta ciana iria ingĩ. No nĩ ũndũ wa kũnyũrũrio, aingĩ mekoraga makĩhitha ciana ici, ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie itũũra rĩa Gatũndũ-inĩ ka Ngĩma. Ndaikarĩte matukũ maingĩ ngĩmenaga, ngonaga ta itarĩ the one, yani mtu wafai kwa katika society. No mahinda marĩa ndetĩkĩrire ngĩona hana ta andũ arĩa angĩ, tondũ na cukuru ndathiaga ngathiĩ cukuru cia andũ arĩa matarĩ na mawathe, ngona hena tarĩ gũtengwo ndĩratengwo. Ngĩkinya handũ ngĩtwarwo cukuru cia andũ arĩa mena mawathe, na hau nĩho ndetĩkĩrire. Na ũndũ ũcio nĩ matũrĩrĩire, angĩ magatwĩra matũmirwo therapy matirahota gũtwara ciana icio. Ũndũ ũcio tũkona nĩ ũndũ mũritũ harĩo na harĩ ciana ici. Nĩ macokire matwĩra atĩrĩrĩ, ona gĩa kũrĩa nĩ maremagwo nĩ kũbindi ciana ici na kũmagũrĩra ndawa. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ tuona ciagĩte ndawa na twamaingĩrithia SHA angĩ nĩgetha moneka. Angĩ ona magĩka maya mothe matikoragwo makĩmenya ciana ici ciĩna thĩna wa mwĩrĩ ũrabatara ũrigiti wa naihenya. Kwarĩ ndĩna mĩaka 7 rĩ, ngĩrĩo nĩ mũtwe. Ndarĩo nĩ mũtwe ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndatwarwo thibitarĩ rĩu njĩragwo nĩ ta gũthecwo ndathecirwo cindano ĩgĩthecerwo ihĩndĩ-inĩ. Ndathecirwo ihĩndĩ-inĩ, nĩ ndarutire kuma thibitarĩ kinya mũciĩ, no ndaikara thĩ ndiacokire gũkĩra rĩngĩ. Na hau ngĩanjia ngĩhana ta ndĩrathiĩ ta ndakurumaga ũguo, no Ngai agĩkinya handũ akĩndeithia ngĩkĩra cuma. Ya mũtumia wĩ haha wĩna mũirĩtu warwarire, na mũirĩtu ũyũ ena special need, na akĩrwara na akĩaga mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ na akĩmũiga nyũmba. Rĩu mũirĩtu ona ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ auga atĩrĩrĩ, this is an urgent case, ũyũ ngorwo tũtingĩmũtiga gũkũ. Mũtumia wĩ haha uga mũirĩtu ũyũ tũgũthiĩ nake nakũ? Tũgũthiĩ nake. Ta mũtumia ũyũ nĩ atarĩirie ũrĩa akoretwo ahingĩrĩte mwana wake nĩ wagi wa mbeca cia kũmũtwara thibitarĩ, na thutha wa kũmũrehe gũkũ akoneka arabatara ũtungata wa ũrigiti wa naihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Kũrĩ na maũndũ maingĩ merutũrũrĩte, marauga atĩrĩrĩ, nĩ mahithĩte ciana ici nĩ gũkorwo wa mbere nĩ gũthinĩkanio. Arĩa angĩ marahithaga ciana ici nĩ gũkorwo nĩ makũimwo ibarũa gũkũ icagi-inĩ, mamenyeka mena ciana ciĩna mawathe mawathe. Ta rĩu mwana aciarwo he stage iria mwana athiaga cia gũkuruma, cia kwaria, cia gũkĩra akarĩkia gũkuruma akambĩrĩria gũtembea. Mwana akorwo ũyũ ndanahota gũthiĩ stages icio, and so medically tũkamĩta cerebral palsy. Na tũka discover atĩ aciari aingĩ nĩ matigĩte ciana cia CP nĩ mamahithaga mũciĩ. One, nĩ ũndũ wa trauma, kwĩ maũndũ maingĩ mũno meragwo kĩũndũire atĩ harĩ ũndũ wekĩkire nĩkĩo agĩire mwana ũhana ũguo, tiguo kũhana. Thiĩ ũgakora mũndũ akiuga mwana ũyũ onaga tarĩ o we tu nĩ agũthekererwo nĩ andũ arĩa angĩ, oneka agĩitarũta, oneka atakũhota kũ-walk, oneka atakũhota kwaria e deaf mute, akaigua ta gũthekererwo nĩ itũũra. That is one of the reason marearia makoiga matihotaga kũrutũrũra ciana ciao. Ona rĩrĩa makohewa mweke mandĩkire ciana icio makũrehaga marĩtwa makoiga nĩ macitigire mũciĩ imwe. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie matabania gĩthomo gĩa kũmenyithia mũingĩ ciana ici no ta ciana iria ingĩ, na arĩa macigĩa ti atĩ makoragwo mahĩtĩtie. Nĩ tũramera ciana, aciari arĩa mararera ciana ciĩna mawathe ti kũruma marumĩte Ngai. Ningĩ tũkamaririkania nĩ jukumu yao kũmanyitĩrĩra, na ũndũ ũrĩa mũnene mangĩka no kũmahe ciugo cia kũmomĩrĩria na kũmahoera na kũmatũma marute ciana icio marahitha, nĩ tondũ marahitha nĩ tondũ wa stigma. Mũciari wĩna mwana ta ũcio nĩ atige kũmũhithĩrĩra nyũmba, nĩ etĩkĩre identify, nĩ etĩkĩre nĩwe mwana ũrĩa Ngai amũheire, na etĩkĩre kũmumĩria, tondũ kwĩna andũ Ngai ahete mũrigo wa gũteithia ciana ici cikare ta ciana iria ingĩ mũtũrĩre-inĩ. Tondũ matiramenya, andũ matiramenya mũndũ nĩ arwarire, what you need to do, na angĩ nginya kwĩna gaps mũndũ aramenya atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ. Oho thirikari nĩ yũrĩtio yambĩke mĩtaratara ya ũrĩa ĩgũkinyĩra arĩa mena mawathe matũũra-inĩ, amu ti othe makoragwo meyandĩkithĩtie kana makagĩa na ũtaũku wa ũteithio ũrĩa thirikari ĩmaheaga. And so we encourage all parents, angĩkorwo wĩna mwana wĩna CP, And all the authorities, angĩkorwo he mwana wĩ e handũ ena CP aigĩtwo, nĩ arutwo nyũmba, nĩ athiĩ thibitarĩ, nĩ athimwo, nĩ arejistwo, nĩ atwarwo cukuru, nĩ atwarwo thibitarĩ, aheo nutritions, na ĩkwo physiotherapy, na ciana icio they deserve all the rights mwana ũrĩa ũngĩ enacio. And so Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.